nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Andũ aingĩ mũno nĩ mwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtũngũ wa Mere akauga atĩ the document is good for politics. Truth be told, it is purely political. Political scientists say that the constitution is a shopping list for Mr. Politician. It has nothing to do with our economics. We talk so much about sharing wealth, but very little on producing that wealth. So karia muno uria keki kugayanwo no murugire na murehere wa keki yo ri atiri mundu urari horo waguo na gucia kuna muthenya tukona Gĩtũngũ wa Mere na horo igie to ndeciragia na candidate wa youth commission to atwera ate na njenga turi ho hena kiuria ngwenda kuria munyui atiriri guoya wi ha njenga o ta githurano yes and no uhotane tukwa twika andu aria ati remote ni andu ni guoya wa kuga no andu macamani 2005 ni kuririkana njenga uko hindi ya marigo na macungwa ithu tataurire katiba 2005 yes ngono ukoro muthuri takagucia eciragia ndika mwana kanini tukimitaura na Gikuyu na mucwe tugicoka tukiurura Kenya hindi ya marigo na kigwa na taugaga yes twari kuo kwari no na yes na bururi ndo gutire kundu wathire 2010 kwa andu marari mwena wa no na mwena wa yes gwacoka ukeuria atiriri ni ndi na thina no horo wa unity tondu riri karu hindi ya multiparty nyiriri gucia no ko kagucia kiri cukuru hindi yo ri andu anyiri mari a DP yanyitagwo haho gwega ko ta gacamorwo DP tari fodas kwe na kukura kwari gwa kanuri wa ciara igire ugatemwo kimwe no kurikana mauta macio wakora mwena wa Kiambu mari kuna mwena wa Murang'a mari kuria kungi as long as andu mena thayo na gitio munyuiri thina kugia na dissenting voices weha as long as andu mararegana kana gwitikanira na gitio tukurerwa atiriri mwena umwe ona mathinjire ki utagwetete mundu wao matigacoka no hare doje gwatuika haria riu Kenya gitare mutumire iragwo kaba Kenya ke mutumire nyonyongo ndegitumwo ri niria gwacokwo okucagana wandu otacio marogama muge atiriri turarorire turona atiriri tugutumangania yakorwo uri ugatumwo hindi yo ti uria marenda gugathia atia jaba ya wira kegwire ndumwe BBI bill tondu ni ndira to separate BBI report na BBI bill ya comment katiba tondu maundu macio ni different tulikanire BBI report yari maita mana segment inya issue ithatu ni irathi na mbere by the way kugo ni administrative policy issues recommendations na mawatho maria maratarabatara guthie standalone statutes irathondekwo njeru na ingi cia mendo cia tene maundu macio ni marathie na mbere gugatiriri BBI no na gwatuika ni tuiguithanirie ithuo the political class tondu ni political class to a large extent already ni kuri andu moigite oni makamikararia na umenye bwana Kagucia mamihitukia nyamu ino Kagucia ndike certificate igithu ni twahitukia negere copy mwe National Assembly na Senate na bill yo mame debate na ari agi National Assembly na Senate ma receive 24 certificates cia bwana twahitukia ri matiri no ndugi maeka no kumirora mamihitukie kana marode na Senate mamirore mahitukie kana marode oria marikari itwarirwo president toni akiwe ni nafatara ko matigecenjia kana mongerere gutiri kindu kigecenjio no guikia kura ogwe hana tondu nyamu ino ni andu milioni imwe maumagaritie andu eri metagwo Junet na tucokie thutha hanini tu yes na nijue Kagucia ni agutwira ekinyete ha na eguka kuri ori tucokie thutha hanini county assemblies 24 cia mihitukia ri kumanagia na hau kumanagia na hau ikinya riu ringi na kumanagia na hau ri kana bunge no igwithie na ndigatuike ndigoke kuri andu referendum kana ikinya riu ringi ni riku bwana Kagucia mahitukia nyamu na nijue Kagucia ne kuhitukia nitukwaritie haha haja no ni aretwo arerwo ati ene mwe ta kiara ni ahitukia nyamu ri ni MC akumarauga ati ndo amanengerire copy ngwiraga ni kura ngure ni okay sawa Kagucia mahitukia ri kana bunge yake amuhitukiria ri egutwara certificate kuria National Assembly na Senate auge nyamu ni ahituka gwakwa
Senate na National Assembly meterere cikinye 24 ciakinya certificate 24 ni kuonania majority ya county assemblies ni mahitukia BBI bill 2020 amendment bill ya mameona riu makimidebate nao oria makidebate bills icikonaini no horo wa kugarura maundu maya mahitukie kana marude oria marenda gwika kuringana na kura iria megwikiria nyamu whether ni kuhitukia kana ni maruda ri no muhaka marikia nayo matwarire president tondu ino ni popular initiative ino mutaratara wao wi haha bwana kagucia assembly county assemblies ni shishi na fata muno na ndiraigo guo ndina gitio kinene muno ciakinya riu magwithia kana mahitukie manengere president nakioe anengere IBC hau niho mutaratara akire IBC rwanjiriri mutaratara wa gwika referendum niguo turenya muno rahitukirio ni assemblies ina raia milioni 1 na itongoretie supportete promoters a bill iriku ino yakinya he IBC gutire no ndungi ni guthondeka kiuria na kugazeti kiuria kiu kimwe na uforce gukiregister committee ya promoters na ya regani ati national committee guko na committee ya national ati we ni ura promote nyamu no we ni yaku na he mundu igadara amenda niguo maheo mundu maheo nyamu no etagwo simbo ako tore oni kwina irigo na icungwa we mwitike red na green we mwitikerie ino simbo yaku we muregani ino simbo yaku thiu thondeke committee ya national na ya constituency ya kuregana na kana ya support at both levels na mukeo campaign period area muko nayo hau hena meri 3 marikia kaundu kauri gutire no ndungi no ukigazete no guhoro gazetetwo date ya referendum na ciuria icio ni gukorwo igazetetwo maundu macio mothe gutire no ndungi no wika referendum ya hituka icokerio president IBC kiu ni ya hituka niguo president riu atwike ucio twike ni watho ni ya hituka bill ri bill ni ekioya gathie ekajia kuingirio marima maria maragitwika na maracenjio makatiba kuria okagirire nyamu ni ekatia ni ya hituka na ngikiuge ni undu wa ugi wa ndora mathondekaga bill yo ni monire constituencies 70 ciikiritwo haha no icererwo tondu katiba tha icirauga ungithondeka delimitation kana wongereri wa constituency number kana maritwa kana gucenjia boundaries uheanitwo no wikirwo mwaka umwe mbere ya githurano na ndugekwo miaka 8 takinyite kumaria twahitukirie katiba na ndugakirie miaka 12 koguo twiha gatagati-ini gaka koguo ri gukerwo mungihitukia uguo na njira iyo ri watho bill ino ni ikirite thini wa transition provisions ikauga ino bill draft affect ni kaundu kau gakuga ati ona mugiko mwithini wa mwaka umwe constituency itigo tuhuthika ithurano gikiroka koguo IBC muthenya uria bill igasainwo mahetwo ni watho ucio mieri 6 gukorwo ni mathondeka constituency icio niguo igakorwo igicindanirwo githurano gikiroka okay Parliament votes on the bill thutha kuria gwa kagucia yes na it doesn't matter kana mekuhitukia kana mekuroda no iguthire referendum whether mahitukie kana maroda no iguthire maguithie kana mahitukie no mahakethire referendum na kiria gatumite no kwire county kiria gatumite gwikirwo uguo ri niguo andu matikarigwo ni kiri muraia wa kawaida ta Mike Jenga kana tani munyi wa Jerigo wa Kiamba no acenjie katiba na ucenjie katiba ona provision ile itarafatara gwika referendum ururani ndiwe no mutarata ucio ronire tugika na angikorwo kire urenda gucenjie gitire thini wa article 255 maundu maria mafatara tuthie referendum ri uthie o signature icio milioni 1 ri utwari taru tugere ngorenda gucenjia date ya githurano maundu ta macio matarafatara referendum matekiritwo thini wa 255 no uthie o uthondeke kabill gaku uthie ugasainithia andu milioni 1 utwarire IBC twarire akagucia county 24 ihitukie kaundu kau kangihitukio ni bunge ya bururi National Assembly na Senate ri president eguthie gatwite watho okay eguthie referendum no bunge ya bururi na Senate igiro ndari hindi o president ni egutwara kinya kaundu kau gatari under article 255 thini wa referendum rucio nuguo tiganu ati raia wa kawaida nikyo itawo popular initiative ni ya mundu othe no acenjie katiba no igekirwo riu ya ino no mahakethie referendum it does not matter whether National Assembly kana Senate mahitukia okay yes okay. na hena kiuria hitungioria kagucia handu ha gutinda hohiti njegari ka mararegana matangiambiria process ona ya kuga atiriri ma nimo maundu maria twagirire ota our court mauga atiriri well ti njega ino ni ya ng'ania
na ithure ke twambiririe process itu njenga ya kuga atĩ maundu maya nĩmo tũrenda wetha kana nĩ kanyitithanio na gĩthurano gĩa 2022 no giretio ito ukugera all process thau ndathoma ino yothe njenga ukurora ukagĩa na final report uria mangĩmĩta itokichoke mamĩgurugurie ma establish coordination team mamoganie thaĩri maprepare na submit signature kuri IBC verify signatures itwarwo kwanyu kagucia muhitukie kana mwitikire ndarigwo handu haho hihi ciothe njengari na no mone mena hoti na wendi wa bururi magite ona kwambiririe nginike tondu no tugie na nginya referendum na 10 uhoro wa mani ati kurari na utanariganirwo ni tukoretwo na andu aingi marenda kwambiriria uhoro ucio ni kurari na okoa mzigo ihinda okoa Kenya ihinda ritai kuraihu no ndiakionire the light of day tondu yo nayo ni aregeirwo kura kwa IBC kuri nengireta gwo punguza mzigo nio ni light of day nayo nginyagia ni okire kuria assemblies na iyo nayo punguza mzigo yake na maundu tofauti ni ukurika nayo ni auga maundu ta guthitanga andu aria mekite corruption na mathitangwo na mohwo within 3 to 6 months yani na maundu maingi nayo yari nginyagia na kweheheria ite eto maundu turia twakiwikaga tukiri popular na muingi na yoka thiini wa county assemblies ni twamigwithirie kana njuge ni mamigwithirie ito ndikeko ndikiro mwa mamigwithirie umarugamirire ndikoragwo ndikate ni marugamirire ndiya kumarugamirira ya kumatuithania bwana nderi nĩnyenda gutaragiria mathaga maria maku nĩnyenda gutaragiria wira wa speaker speaker tigo thikurugamirira to speaker ndakoragwo ari prefect tukiragwo nyabara andu aria makoragwo mari anene thiini wa bunge ni MCAs nio makoragwo makihiuria mucarica na nio maugaga ura guguthie riu koguo waigua ngiuga ati MCAs ni mamegwithirie ri uguo niguo kuri na mamegwithirie na itumi na makimirora makiona ndirakinyania ikiro iria marenda na koguo MCAs acio mari ona hinya wa gukihitukia ona BBI na koguo nikio ndirauga atiriri tukorwo twina ihinda ria andu kurora the kana document ino ta document etige kurorwo na why not have a new one document kio giakwa ito ndaikorwo kwana yuka okoa na ndwiri aikorwo maundu maria maruga ni magimana ni mega njengari ndugitigane neno yarehirwo ni president tondu kibindi giki ni kirerorwo ni andu bururi mugima ri machuti meciria mega I think andu aria makwiroreire bwana nderi turi ni magirwo ni kuoya uguo wauga tari ya device mundu haria riri angeigwa ndariguithanirie na BBI ri onake no ambiririe gukorwo na riyo ni advice njega wa mahe no njuge ati uguo bwana Munyuni atareria wega process ya document ino uria guthie na njuge ni turamukirire thiini wa county assemblies kumwena uri itwe nayo na twakiamukira ira twakiheirwo niguo ngwikwiraga twaheirwo imwe ni turiheagwo akiruga maruga turamahe akiruga maruga ndimahete niguo matari wanengerirwo ukihingira ndanengerirwo ngiiga drawer-ini irakiroga ndina kopi yake neguma marwa wona moka ri marwa moka matiugaga ate na kira na gikatoni gya nyamu kate cukire cire makotoni marwa moka gwe speaker matiugaga na gikatoni moka na document imwe wona yarehwo ri riu no urute copy ucoke onengere ki MCAs ndiagiukire muthenya wa Thursday last week na yoka muthenya wa Thursday last week nirio yakinyire ngemiamukira Friday tukiroka State Lodge na kou twaroka State Lodge ni twathomithirio ni mundu wetagwo Tom Macharia wakiri uri gatu wakiri Tom Tom na agituthomithia muno na riria tuthomithirie ri ni atunengerire o mundu copy koguo ungiigwa MCA umuthi mande arakwira ati ndari na copy yake ri hihi ni umwe wa aria maikirie na hau mutaro-ini ni ekwenda guthuthurio tondu gutire MCA tha icio tari na copy yake koguo hau ndakiamba ndakirugo urore haria yaku wanengerirwo ni wakiri hau ni ngwenda nyambe ndieherie no njuge wona riu copy uguo irokire ri wira witu riu ni gukorwo tukimitwara processes iria ciagiririe thiini wa county assembly na uria turauga ati ha niho he habata mwena timeline timeline ni thiko 90 ati within 90 no nginyige tukorwo turikanitie nayo no ndireciria county assemblies nyingi itirenda kuiga nyambo ino thiini wa county assemblies mwere target marenda I think within 30 40 45 days county assemblies ni irenda gukorwo irikanite na watho uyu na nigetha ona pressure gutikira kana kurega
gwitikira kana kurega nigetha ona pressure iria ingĩkorwo irĩ kuo thĩinĩ wa county assemblies ciĩke atĩa ciehere kũu na nigetha ona mũnyui ndakahũragĩre thimũ arĩ Nairobi kũnjũria gaguria nyamũ ĩno ũrenda kuga rĩu mũikarĩirie ũguo rĩu koguo rĩ the proper arrangement is that county assemblies may dispense off na ũrĩa wa bata makĩria nĩ kũrora maũndũ ta ma public participation gũkorwo twĩna ũhoro wa gũthikĩrĩria mũingĩ na nigetha wona twathikĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũrauga na kũmarĩria na kũmathikĩrĩria mandĩke memorandums na maũta macio ũguo ũndũ ũcio nĩ wa bata makĩria koguo ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩkwo no mũingĩ nĩ ũkũbatara pia gũkorwo ũkĩmenya ona tweka public participation maũndũ marĩa mũingĩ ũngĩkorwo ũkiuga ndũrauga atĩ nigetha tũthiĩ tũgekĩre thĩinĩ wa bill ĩyo aca public participation ĩrĩa yarĩ ya gwĩkĩrwo thĩinĩ wa bill nĩ ĩrĩa yekagwo nĩ Haji na ĩrĩa ĩngĩ yacokire ĩgĩkwo thutha ũcio nĩ committee ĩrĩa ya kũ-implement hau niho mũndũ angĩekereire ũndũ no thaa ici ũguo public participation ndĩroka gũkorwo ĩgĩcenjia watho ũrĩa kana bill ĩrĩa twĩnayo harĩ maũndũ however marĩa county assembly ya Kericho na Nandi morĩtie igoti nene Supreme Court ĩtũteithĩrĩria ku understand na nĩ ndronire last week igoti nene nĩ rĩra-admitire andũ betagwo LSK as amicus curiae kana arata a igoti thĩinĩ wa cira ũcio kana thĩinĩ wa advisory ĩyo maretia na advisory ĩno ĩretio nĩ ya kũria ciũria ta gwathiĩ kũ-debate thĩinĩ wa county assemblies rĩ bill ĩno nĩ ĩkabatara kũhĩtũkio nĩ 2/3 ya MCAs o ta ũrĩa yagĩrĩirwo kũhĩtũkio thĩinĩ wa National Assembly ndĩrauga ũguo nĩgetha ona bwana Mũnyinyi nake akorwo agĩthikĩrĩria ũhoro ũcio nĩgetha akorwo akĩwĩciria nĩ yagĩrĩirwo kũhĩtũkio nĩ 2/3 kana yagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkio nĩ simple majority haya akorwo nĩ simple majority rĩ nĩ simple majority ya members arĩa marĩ thĩinĩ wa county assembly kana nĩ simple majority ya members arĩa maatendi mũthenya ũcio arĩa me present mũthenya ũcio tondũ ĩno nĩ constitutional bill koguo rĩ kiuria kĩrĩa kĩngĩ nakĩo pia kĩrorio thĩinĩ wa cira ũcio kana cira ũcio wambĩkĩtwo thĩinĩ wa Supreme Court nĩ na kana wona yakinya process ya gũtwarithia bill ĩno thĩinĩ wa kũrĩa bunge rĩ ĩgatwarwo ta motion kana ĩgatwarwo ta bills ici ingĩ ũrĩa itwaragwo in different stages ĩgakorwo nĩ yaingĩra stage 1 first reading no anyita rĩu nĩ gakinya second reading na nĩ gakinya nginya third reading of course wakinya second reading no kũkĩrĩ na committee stage rĩu koguo rĩ bill ĩno nĩ ĩgatwarwo thĩinĩ wa mĩtaratara ĩyo yothe kana ĩkarehwo ĩrĩ motion ĩikĩrio kura ta motion na ĩthiĩ through kiuria kĩrĩa kĩratũma ciũria icio ciothe ciũrio rĩ tũgeria gũcokanĩrĩria note citũ ta ma speakers tũkeyũria punguza muzigo yatwarirwo processes irĩkũ processes iria punguza muzigo yatwarĩirwo through thĩinĩ wa county assemblies procedures icio ciarĩ as many as different county assemblies ũrĩa we weciria wathoma ũrĩa wa interpret watho ũguo nĩguo mũndũ ekaga atĩa tondũ maũndũ macio namo matikoragwo marĩ very very clear na rĩu nĩ tondũ wa kwenda kũgirĩrĩria ũndũ ũgoka na harĩa thutha-inĩ mũndũ ũcoka gũthiĩ igoti-inĩ kuga atĩ we Nyĩrĩ mũtiatwarire nyamũ ĩno kwagĩrĩire ona akorwo nĩ mwagũithirie kana nĩ mwahĩtũkirie mwatwarire na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire rĩu koguo mũndũ acoka igoti-inĩ gũthiĩ kũrũgamia process iyo kana gũthiĩ kũrehe maũndũ mangĩ na gũkorwo na macira maingĩ thĩinĩ wa igoti nĩkĩo tũngĩenda gũkorwo twĩna guidance nĩgetha ũndũ ũyũ wĩkwo kũringana na ũrĩa Supreme Court ĩkũ-guide na gwĩkwo pia kũringana na mũtaratara uniform na koguo nĩ ndenda kwĩhoka atĩ igoti inene rĩa bũrũri nĩ rĩgũtũteithĩrĩria kũgĩa na advisory ĩno as fast as possible although no ndĩrakĩmenya igoti inene rĩa bũrũri no rĩrekĩrirwo kĩrema kĩnene rĩrĩa kũratwĩkire atĩ acting CJ ndekũbatara gũkorwo agĩka atĩa agĩkorwo akĩrĩ acting CJ although hihi ona atakĩrĩ acting CJ hihi no agĩkorwo akĩrĩ jaji mũnene wa igoti rĩu inene rĩa Supreme Court koguo matũhe guidance iyo na nĩgetha gũkorwo kwĩna kaũndũ uniform gegwĩkwo na ĩyo na advisory nĩ ndĩkũbatara kũrutwo narua ũrĩa kwahoteka ndĩgaikare nĩgetha ĩrutwo na thikũ nini ũrĩa kwahotekeka na nĩgetha twatua gũthiĩ harĩa hihi ciumia 2-3 igũka rĩ wĩra ũyũ ũkorwo ũkĩrutwo na njĩra ĩrĩa ĩgwete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na process ĩrĩa yagĩrĩire na njuge kĩrĩa kĩratũma county assemblies ikorwo cia bata nĩ tondũ ũguo Mũnyinyi auga yathiĩ kũrĩa National Assembly mangĩkamĩgũithia no ĩgatũmwo kũrĩ no ĩkadebatwo bado nĩ Senate ona Senate mangĩkamĩgũithia no ĩkadebatwo nĩ National Assembly tũtikamakania na oro nothe mangĩmĩgũithia kana mamĩhĩtũkie no ĩgatũmwo kwĩ mũgathe president na mũgathe president wona amenyita kĩrĩa no nginya ageka nĩ kũmĩtwarĩra IBC tondũ nĩ rahutia maũndũ marĩa marĩ article 255 ya gatiba na nĩgetha amitwarĩra IBC na IBC rĩu nĩguo magacoka magĩtunge kĩũria na maheane nginyagia samples ũguo bwana Mũnyinyi auga koguo nĩkĩo county assemblies nĩ cia bata makĩria thaa ici
Thank you. Santi, kigo gya juge kaundu nyambe juge tugitiriha ndigwĩcio na nyamũ ĩyo ya advisory ĩtĩtio nyere ya governor Kĩbutha Kĩbwana ona igoti nĩrĩregaga kũheana advisory kwanza kũngĩkorwo no ndũrathiĩ na mbere tondũ maũndũ maya finally ũgĩkorwo na dispute alive as we speak thaa ici advisory tia tondũ warũga magoti maingĩ mũno high court nĩyo ĩkorwo na original jurisdiction ya maũndũ makorwo na interpretation ya katiba rĩu warũga wathiĩ kinya Supreme Court ũgetia advisory na that is an appellant court onayo ũndũ ũcio no ũgakinya kũu no ũgacemania na issue icio koguo ũndũ ũrathiĩ na mbere ta ici ndũngĩthiĩ ta ndonire advisory ya kuga kana mũndũ MP no ahote gũkorwo nĩwe promoter wa bill ya under popular initiative. That is an advisory ĩracikwo koguo Supreme Court ingiuga nĩ arũgamia ũndũ ũcio nĩ kuonania process ĩno yothe nĩ eka atĩa nĩ atuĩka analysis na nĩkĩo makorwo me little shy kana guconoka hanini ku involve na maundu maragithie na mbere and I'm hoping the Supreme Court will just throw out this thing on grounds of there is an ongoing dispute that will be established. Kuna kwa possibility tu ya kwenda kuharagania of course tondu ariri bunge nĩ mahĩtũkagia mawatho na manahĩtũkia mawatho nĩ madebate punguza mzigo nĩ mari uria mekire nĩguo tuike nĩ yagwa na noguo megwika nĩguo tuike no nĩ yahĩtũka you know those are the same parameters niki gĩatũmire gũtirĩ mũndũ wathire Supreme Court kugatĩrĩra na ndĩranyita but now that is why this cannot be done when the process is already ongoing tukugatirire he gaps nyingĩ cia mawatho na na citioragio na njĩra ĩno through advisory ũkaga tari ũrĩa wonire ya ebu ya heanirwo ũhoro wa deputy governor ũrĩa ioragio na ũrĩa ũkaga there was no ongoing dispute nĩ mũgoka mũkoga supposing a scenario like this nĩ yoka nĩ exist but having said that tuige na kugatirire focus ya Bwana Kagucia na andũ arĩa angĩ especially the county assemblies ona kuu mashinani koro imwe focused kwira andu aitu to ne mekumuigua na ninyu mu mashinani whether mundu ara support murengo uriku kana uriku ri BBI ri mawega mayo ni maya number 2 focus na kweheria kiundu ku gikiritwo negative issues itari handu irokanira na process ino ya BBI cinyitithanitio na 2022 andu a me mashinani ma MCAs na speaker witu na andu ari angi acio neo mena hinya across board wa gutuika nio mangihota kuiguithia andu aitu mawega ma BBI na mamoni atiriri connection ya BBI na maundu matugaga big four tondu tuaga big four ni cia president which is cannot be further from the truth big four ni mitaratara ya kukuria area domicile literally all those things cia domicile thini wa county marute wira ucio maiguithie reke andu magathie kuvote no ukagya na at the end of the day no magawa akorwo kwina yes kana no ona ko ne andu eri makavote no andu othe matingiguithania ni nyamu no mwake kaputo kiuria kigirwo haria kurio ni wetikira ka andu retikira gutiri hindi kungituika gutige kwa referendum tondu andu othe ni maiguithania no mwaka process ya referendum igakorwo handu hau reke maiguithia andu aitu niguo mundu agithie kuvotera bill ino ri tondu ni njua Kagucia ni mekumihitukia ri makavote from a position of information matikavote na ignorance na maundu maria mekirirwo mithingi ya tumaheni hana haria hangi. Asante. Ni jino tukumweta rĩngĩ probably ona rua. Ngwĩciria ndinauga kiugo gĩakwa kĩa mũico. Tukĩrĩkia Kagucia. Time yakwa nĩ njũru mũno. Lefio, ngwenda kuga ũhoro ũcio Bwana Mũnyi auga ndigwĩciria county assemblies icio irathiĩ thĩinĩ wa igoti gwetha advisory matiĩkĩte ũguo in bad faith. I don't agree. Na acio matinathiĩ bill yarehwo. Mathiĩte na harĩa mbere na magĩthiĩ nĩ matuĩrire na tũkĩmera mathiĩ na mbere tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũrĩa punguza yathire ni ekirwo na maundu ngurani muno kwari na method different cia tumirirwo na tutirendaga guthii uguo thaa ici tondu hindi yo punguza no haria gutageire na andu angi mabataraga guthii igoti-ini no maundu mangi mangiathire morio thiini wa igoti na koguo rita turendaga gwika undu uniform na advisory tishira advisory no uheyo na wage gwika atia kumehũthĩra koguo ndigwĩciria ati advisory weretio no nginyagia ati gutuika ta ruge heano eri negative andu no maamue kwaga guthii na that negative advisory na pia no maamue kurumirira advisory ogwe hana koguo ndireciria hau ati hari na any bad faith joke pia juge Supreme Court pia niri na original jurisdiction ya advisories cia maundu ma gatiba especially maundu makinya level iyo koguo as much as high court ina original jurisdiction ya gutaura watho pia
Supreme Court iyo ni one of their mandates kana one of their it's within their jurisdiction ya gukorwo makidil na maundu macio na koguo maundu macio ndire cira mai kona njira ya yagireire na ngicoke njuge ithuĩ twĩ kũrĩa thĩinĩ wa county assembly na thĩinĩ wa county government maundu maya ma BBI nĩ mekororwo na njira ya yagireire na njira ya meciria mahingũku na njira objective. Okay. Asante sana. Thank you. Turekerie hau ndona mundu gwitwo Eunice wa Pastor Mũrĩithi arauga kagucia ni atuma nyone BBI na muonere ungi I will support it 100%. Niguo arauga. Turekerie hau. Tuma na wakiri Sharon Thimonyi twacokia ngatho nĩ ndu gutucerera. Asante sana. Na ningi speaker aria ndathie Nyeri speaker wakwa wakiri kagucia twacokia ngatho Njenga tutikire hwaini Professor Ngoge wa Njoroge Michael Njenganani ino atabarira itu ya gukera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku. Turekie na ithagumia rito ni Afilipi 4:7 na 13 Afilipi 4:7 na 13 rauga naguo thayo wa Ngai uria utangimenyeka ni andu uria utarie ni uri ikaragia ngoro cianyu ona meciria manyu ihoreire thiini wa Kristo Jesu. 13 ni hotaga gwika maundu mothe na undu wa uria uheanaga hinya kana uheaga hinya. Supreme Court no hene muthenya wa githurano ndioi ni turiaria ndeto icio haha. Na riri hena mundu njirire niki tumio tumire thimu iyo yari ya mugikuyu ati ukihunira kwa mukuire kwa kimata uragira ki ukihunira ona kwa kimatari kwa mukuyu kigira ki riu hau niho no kiuria ni tini thondeka thimo no kiuria ni ndonire amwe maragiukite kuria Sagana na marero githeinyu tutionaga ta murahunira kwa mukui moyira kiguku gwa kimata maratwaro hunyo ate kama marero ni hapa. Asante sana ngeithi nyingi kuma kwi Ndegwa Muhoro alio kuria niwe Kenyan ambassador to Malaysia na akogeithia muno ndageithika muno na haria tukinywa kanyamu ri ndauga cai ni ndwa thu ciakwa kinyite ndeto icio ta kagucia na aria angĩ na tucemania na tule invite nginya muthuri kagucia mena Munyui. Asante sana kagucia na Munyui ni tukumwita ringi mutwire billion kana horo wa kinya kuri andu mangi uguithia kumanagia hau atia mangi uhitukia kumanagia na hau ri atia ona hona ngucia ni hau jamba ya wira yakoro yoria igoti itugiru guku thiini wa bururi no ricenjie muthenya wa githurano ni maundu tukariria na turania ciuria icio ndikenu. Ngatho nyingi muno ni undu wa gukorwo mwina inyui na ithui kaide kau gothe. Asante sana kuri inyuothe mwako mugitwandikira messages cianyu twacokia ngatho nyingi muno twi haha ni undu wanyu. Utindie thayo mugirore magukubia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndimutware imwe kwemwe nginya studio A kuria wageci nake tereire gukorwo agiturehera mohoro kuma matura-ini maitu wageci